Anga tu. Nä thikagä Ndũkĩnyita microphone wega tondũ ndũrakĩiguĩkana. nä thikagä Nĩ ũthikagĩrĩria. We wĩ rika rĩa gũthikĩrĩria rĩngĩ nĩrĩo rĩtathikagĩrĩria. Rĩu rĩ atĩrĩrĩ Wanjikũ wa Njeri nũ ũretha gũkũ? Mamu wanyu etagwo atĩa? Esther Njeri Theuri. Esther Njeri Theuri. Njeri ũrire rĩ? Last year mwezi wa 2023. December. Nĩkĩ gwathire orĩire ku? Kirinyaga kũrĩa gwĩtagwo Kĩaragana. Nĩ kwahikĩte? We kwanyu nĩ Kirinyaga kana we mũikaraga na cũcũ? Akĩũra ndarĩ gwa cũcũ mao. Na rĩu nyambe ngũrie rĩ we ku wahikĩte nĩkuo waciarĩtwo? Ndingĩmenya. Cũcũ? Okay. Na microphone yaku nĩ ũramĩhutithia jacket ĩkarehe inegene. Menyite wega ũguo tondũ ndagĩkorwo nini tu please. Ĩthĩ tiguo mũndũ gwĩtwo Wanjikũ? Rĩu rĩ mami wanyu rĩ agĩkĩũra December 2023. Baba wanyu kũu ahikĩte rĩ etagwo ũũ? Peter Mwangi wa Mai. Nĩ harĩ ciana atigire kũu? Karĩa arĩ nako nĩ athire nako. Nĩ athire nako? Kaiganaga atĩa? Kako mĩaka 12-13. Mĩaka 12-13? Athire na kaigana rĩu athire 12-13 getagwo? Samuel Maina. Mwana wa mĩaka 13 akĩrĩ mũndũ mũnene mũno. Rĩu rĩ ndarĩ amenyekana kũrĩa athire? Ndarĩ amenyekana. Mwĩciragia athire nako rĩu nyina wa Wanjikũ? Nyina wa ithuĩ tũtirĩ ũndũ twĩciragia tondũ twĩciragia meciria matarĩ mega. Mwĩciragia atĩa? Twĩciragia tondũ njiguaga ko tũraga haro mũciĩ ũcio rĩ rĩngĩ mũthuri wake nĩ makĩrũire tondũ mũthuri ũyũ wake rĩ hĩndĩ ĩyo njĩrĩga haha ndakuire ndonekaga. Ndakwĩra ndonekaga kĩndũ makũrĩa Kĩaragana. Ngĩcoka kuo kũrĩa police station nĩgetha heo OB thitange mũndũrũme ũyũ. Mũthigari ũcio anjĩrire ndangĩmũnyita tondũ ndarĩ na ũira wa kũigana. So ona makĩnja nĩ maranyonire kameme. We nĩ waheirwo OB? Ndahetwo OB ngĩthitanga missing person. Ndĩna OB ya missing person no ya gũthitanga mũthuri wa Njeri wa andũ makuo rĩ makiuga matingĩhe tondũ matingĩmũnyita matarĩ na ũira wa kũigana maramũnyita nĩkĩ na Mũkenya ehuru gũikara harĩa hothe angĩenda. Koguo kũra gwake ti issue. Kĩaragana? Na nĩ orire. Mũndũrũme ndonekaga thimũ nĩ ahoririe biũ kuma amenya nĩ twarĩ kũu Kameme tondũ nĩ makĩmenyire twarĩ gũkũ rĩ nĩ ahoririe thimũ biũ. Ahoririe thimũ? Na rĩu rĩ ĩyo nĩ borithi ĩrĩkũ? Police station ĩrĩkũ? Kabonge police station. Kabonge? Nĩ maramenya kũrĩa rĩ? Matiũĩ maugaga nao matiũĩ kũrĩa athire. Alright. Na gakĩriguo kĩrĩa gĩgũtũma ndeto ĩno borithi ĩno ĩkĩrega gũkĩmĩoya na ũritũ mũno ũgarĩ na rĩu ndikĩũĩ nĩkĩ. Anyway rĩu rĩ nĩ tũrenda kwarĩria Kabonge police station OCS waku haha he mũtumia athire twamũtũmĩte ona atũmĩtwo nĩ thĩna wake na nĩ Mũkenya. Kenya police koragwo kiuga moto yao mugaga utumishi kwa wote. Mnafaa mshughulikie huyu mama binti yake amekuwa missing pamoja na mjukuu wake na mwenye walikuwa na yeye ni huyu egwetwa Kĩaragana. Peter Mwangi wa Mai. Huyu Peter Mwangi wa Mai ndio mudhurio wake atako Peter Mwangi wa Mai. Sasa huyu Peter Mwangi wa Mai yeye akaenda missing wakati alisikia mama anatafutwa. Sijui kama muoni ni kesi ambayo inafaa uchunguzi. Kwa hivyo ningependa pia kuongea na kutuma maombi yetu kwa DCI kule gweta Kĩaragana. Kĩaragana. Hii kesi iweze kufuatiliwa. Todo modo tiboli. Nima. Mũndũ gwĩtwo Wanjikũ wa Njeri. Rĩu rĩ ndeto ĩno rĩ
muthuri uyu gwitwo Peter Mwangi wa Mai. Peter Mwangi uyu ri ni mwarangagia nake, were you in good terms? Kwa tutiguithanagia nake niki tondu irake wari inegenia nyuoka o gutinda akinegenia andu othe kuu. Bica nĩ mũgũkĩta Thimũ ya thĩinĩ. Alright. Twĩna thimũ na mbica ĩyo nĩ tũkwenda ikio thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV nĩ gũikia nĩ tũgũikia nĩguo kĩhoto kĩa mũtumia ũgĩkĩonekane tondũ rĩu rĩ ndĩtũgũkĩona ti wega nĩ tũgũtindĩkana na ndeto ĩno na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na OCS wa Kabonge na tukirore DC tondu riri mwananchi OCS ni andwarire kuria gwa CCIO na makijitia namba ciothe cia thimu na yakwa na ya muiritu witu na ngimatigira makija ni mekuhurira riu koguo OCS we ni ashugurikire OCS hau ni ashugurikire. Asante sana bwana OCS. no muborithi ungi watho twagianire muno nake hau akiuga hatire bata wa kunyita mundurume ucio tondu tutie na wira wa kumuiga ha turamunyita tumuige ha tugete muthigari ucio gwiciria no kuhuthia tondu haha turario horo wigie moyo wa mundu na ti moyo umwe aya ni andu eri matiramenyeka kuria mari koguo muiritu waku ri ni ari na thimu yari na thimu no thimu ndakuire ndamikorire nyumba iharaganitio hu metha-ini kandi kando na thimu kando kugo wake kwa muthuri wake wathire ri twathiete mbere ngiuka guku hindi tariki 30 ni twathiete na thigari twamenya niora mwakorire thimu iharaganie hau metha-ini kandi mwanya na thimu mwanya no nducio andu acio marakĩukua no hũthĩrĩke na hindi twathie kumucaria ku na thigari icio ri ni twonire mundu wa uria wandikite my sister wira wa gutua macani akiuga Njeri riri aronire thina kwa muthuri wake ni athire gwake akimuhoya tigiti na akimuhe mundu ucio wandikite Njeri akimuhe tigiti riu tutamenyaga atiriri kana Njeri waheo tigiti wacokire nyumba ukibange hau niho hihi ndeto yathukiire tutimenyaga. Alright. Riu la tugwika ri ithuĩ nĩ ona ithuĩ no tũgũ contact borithi ĩno ya Kabonge nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩkuoywo rĩrĩkũ nĩguo kana tiguo tondũ mũndũ nĩ akĩagĩrĩirwo rĩ koguo ndonekaga onake mũndũ ũyũ ndonekaga kũu kwao mũciĩ ndokaga kũu ndokaga no rĩu nĩ he mũndũ ũratũrire nĩ arathiĩ akendia indo ũtukũ ni arendi indo cia nyumba utuku na kiuria giakwa ni atiriri inyuĩ mũratũthikĩrĩria aeroreria a njanjo na athikĩrĩria a njanjo mundu ekwĩhitha niki angĩkorwo ndoi akwĩhitha niki angĩkorwo ndoi kuria kũrathiĩ na mbere nĩ tũkwenda hatwĩrwo koguo na ndona matimũcaragia kuga ahikĩte alright othe makirĩte ki ndeto ĩno Ngai no egũtũhe njĩra ndirenda we unjire weri mundu tondu ni arora niki muthuri uyu ati aigua mutumia wake ni arethwo kae no ndoi tutoi uguo niguo ndenda kumenya inyuĩ ona inyuĩ thigari kae no inyuĩ muterona hena undu mundu arora niki na noka kwendia indo tuku kwa nini alright au no wega riu no ngari ndenda unyumire na muciari uyu undehere andu acio angi atiriri muciari wa Njeri ni ndi sister yake sorry na sister ya Njeri we no ta muciari na kaire tugaga gwitwo Wanjiku riu ri we umioro uguo Ngai no egututuma twike atia tuone mamu wanyu ire tiguo ndindo hoyaga Ngai ndenda uikare oro coka haha we uri ona microphone yo yaku uikarite oro hau thiri ndenda waririe igwa mama hari angekorwo ari umwere ni we maitu Njeri hari ori na koni urajigua mwena Samuel kana mwena Samuel mweyumeriei niguo muhota kugia na thayo in the meantime nyathe uririkani uroreka hure *710# sagura box yaku imwe maundu maku moke wega charoreke mundu ucio tane kaire tukaretwo kare all right sawa kajoska no ndenda kire jikie ingotore icio
mwena ucio tondu handikire busy urihe no he mundu ungi wanjira ni ekuongerera 10 tweterere all right aya turi heo hamu aya wanjiko wanjeri aya riria mamu wanyu Mam Esther Jerry Theuri mwina Samuel Maina ningi kumuhoya haria hothe muri mwitikire kwiyumiria nigetha tugie na thayo ona ngikone kuhitiria wahitiirio coka tu maundu ni maragio na magathira. Thank you. Riu ri ithu uria tukuona ri ni tukumwira na inyuĩ mukuona ri ni tugukorwo tukiaranagiria no ngariuma na andu aya niguo tuthece andu acio angi. All right, Ngai amurathime na mwike wega na mwiyumiririe ro uguo tondu ni kuri Ngai matu-ini. All right, kiheo to kia family yo toiga Ngai atume kioneke. All right, thank you so very much. Nduria ndenda we wikirire uhure *710#. Mundu gwitwo Nanso Wambui Ngige. Nanso Wambui Ngige wewe na shilingi ciaku ngiri 23. Mundu gwitwo Ruben Mogoro we na shilingi ciaku ngiri 108. Congratulations. Aya ndenda we uhure *710#. Chagura one box. Maundu maku maikare makiri chonjo. Mungi wa People Daily uranjira mundu gwitwo nyina wa Mbau kuria Lanet na ni ararari na musiba na andu arothe mamuteithiririe guthika murio Ngetho kuria Kiambu County ira Ngai amurathime na mwike wega. Haya. Muthoni we sawa? Kweli. Maundu ni mahiu. All right. Riu ri. All right. Shosho we mwega? Ohoro waku? Mwega biũ. No ngari unginyita mbairo eno ni njui he kaundu unginyandikira hau kaundu kangi kahonoku. Shosho? Yo. Ohoro waku? Mwega biũ. Witagwo u? Gĩtagwo Ruthi wa Ngũi. Renda Ruthi wa Ngũi shosho ri ukuhiriria microphone iyo teno. Okay. Niguo riu tukianirie na ndaigua ni wahetwo kuhiriria biũ. Ũguo. Okay. Riu ri ona no utindike giti kiu muthoni wangu nikio muthoni nyenda ugaikara urite riu ri we witagwo wanjira witagwo Gĩtagwo Ruthi wa Ngũi. nyanyita andikira rito Ruthi wa Ngũi kuma kundu gwitagwo atia Moro. Moro Moro tayari. Moro tayari tariu ta njira atiriri kuu riu irio ni riu ni cie migunda-ini Nĩ ndĩ tũrarĩmĩra. mbembe na Mbembe na mboco na waru. Na waru. Ona nũngaria akĩhũrĩra thimũ nĩ kũrĩma tũrarĩmagĩra. Riu no wĩ chonjo. Mwĩ sawa. Twĩ sawa rĩu. Kwanyu gũtirĩ na mũiyũro. Aca gũtirĩ. Haya. Nĩ kwega biũ. Riu rĩ ndona wĩna kahũni gaga getagwo atĩa cũcũ? Getagwo Boniface Mbithi. Nĩ ka brother ka ũcio worire. Boniface Mbithi. All right. Riu rĩ ngũrie nyina wa kana gaka akoragwo kũ? Akoragwo gũkũ Nairobi. Akoragwo gũkũ Nairobi kũndũ gwĩtagwo atĩa? Nĩ mwĩrĩga-inĩ? Tũtiĩrĩgaine no twanagĩria na thimũ. Akoiga atĩa arĩ okuo wega? Arĩ okuo wega ndarĩ na ũru. Nĩ ndakĩigua. Boniface Mbithi nyina nake etagwo Lucy Thenya. Lucy Thenya. Tareke tondu we nawe wanjira etagwo Ruthi wa Ngũi. Na ndaigua Lucy Thenya ri ucio ti Mũikamba? Nĩ Mũikamba. Mũthee wakwa arĩ Mũikamba. Mũthuri waku? Riu ngũria kĩũria ri mũirĩtu ũcio waku ũyũ tũrenda egwĩtwo Thenya ri etwana tũigana? Ciana. Enda ũgweterera itwana twa Thenya tuothe? Kamwe ga mbere getagwo Dylan Mutisia. Mutisia. Wa kerĩ etagwo Athan Muchai. Athan Muchai. Muchai. Wa gatatũ etagwo Arifis Mwangi. Arifis Mwangi. Wa kana ti ũyũ Boniface Mbithi.
Anna Boniface Mbithi wa kana wa gatano tikau gwetaretwa Anton Kamau Kamau na Ivoni Wangui na no athiete ena namba mugwanja riu kana akinyĩtie hau tutandatu na rĩona tena nia ndirona riu ya kuongerera all right mundu gwitwo Nthenya ni muhiku Nthenya ni ahikite muthuri wake akipasi akimutigana twana tutu kana akimutigana twana tu no gaka ri aca gaka leca Wangui na kau riu ri hatikire thina tondu twana ni twana ciana ni njega riu ri ni ari akwira ni ari ate mwana ni anjirire mwana wake oreire ku mwana wake ri aumite Moro guka gwethera ciana ici ingi riu muthuri apacire akihana taja na stress akigo kethere ciana ici ingi riu guka ri ndaikarite muno kana kau gatorite riu oka we ni ikarire ate kunjira to ni etigagira kunjira riu riria aborire uhoro uyu thiete Saurimo police station no gacoko gathi kuria kiria Makadara court no ni ndoka gacira wake cira mwana ucio etane gwiciane ya mamba ukoni confused cira wale wake wariri mundu ucio era gwathie na mwana ari ni anyitirwo riu ari he mundu gwitwo Nthenya riu ndaiguaga ni kuigua gwakwa na mathia kwandikithia statement ri ndaiguire mari jirani mundu ucio ari jirani ya Nthenya akoya mwana ucio natigeire Nthenya agithi haria athire atigeire uriku atigeire gaka mari o anini riu ri ati kana ati gakirira mundu ucio akiuga athi akagurire mwana kindu riu athi mwana ndacokire na mwana ucio ni arionekana turari uhoro wegi riu Kamau turari mwana ucio turari uhoro wegi cira a mwana uriku Kamau all right he okay na ngukiuria kiuria ri ni uramwirite ni uroka guku ndiramwirite uringana na uria twarite na nungari botige riu koguo nyambe nguria ri nonaga mundu wina responsible na ciana weca tondu ta ciana ta ici ri riu hindi yo kau kaiwo ri to mundu ucio ure ndaiguire aria ri ngiona ndietiga uyu ngithi nake ngimuingiria stand one uyu nake ndanyita na icio ingi ri no ningi koragwo ndina cio ndugamirire koguo na njira nguhi ri riu watwikirwo muciari wa ciana ni muciari ona makijitaga mamu to ni ndi mareraga riu kindu kirwo gwika ri ndukanorie ngai kiuria ona ndiuragia ni gukena ngenaga riu ona reke ngikwire uria guthiaga mundu angicoka agie twana ri riu wagia twana ucoke riu ningi ugoka ningi urere tungiri riu utwikaga kairitu niguo tondu riri ona ngikoragwo na hinya ni undu wa twana tutu niguo ngai tondu riu akwa tondu ndarerire na makiumagara ingikaraga ndi wiki no ningenagira twana tutu bas ni tukenagira all right arona ngeria kamera eno riu uguo niguo gukihana na horero ro uguo cucu twari horo wigie riu cucu wa mundu gwitwa Anthony Kamau na no wakeigua rugano batikana ni kuiyo gakeirwo anga ni mundu gutirakimanyeka ni atia haya riu gaka wanjira niko gaka niko kanini gwika Kamau kanu Kamau ni munini Kamau ndiwe munini it's okay aya wena wededa wewe fagi orogo deda gutuma thini wa *710# *710# ugucagura box imwe thini wa box icio ithathatu wewe fagi *710# chagua one box yenye iko na pesa wewe ikari orogo *710# no twina kindu o dagika cigana na kindu dagika ta ithano guo twina kindu 15 no umenya ni atia tukorwo twari kiana cucu no mwikiate hau uguo ni no hau uguo riu hau uguo ni undu wate all right tuthiete ro wega na thini wa tabarira ya njanjo twina mutumia umite kuria kundu gwitwo Moro twigane Moro kundu gwita tayari Moro tayari na riu okite ndu wa gucugirika ciana cia mwari na kwiragwo eguciara mwaki no nginya iki atia kwiragwo atia no nginya iki atia koto iyo
yaciara mwaki no nginya ucune niguo ati na ati muthoni oiga ati yaciara mwaki no nginya uhorie wewe no ni ogeretie ko kugaga no nginya uhorie aya kuhoria no nginya ucune. All right, na riu ni gukihana na ni guthi na no akaigua na nditi kuria kwi miti gutiri aki na kuo kuria kwina aki gutiko miti chalo na njira gwirira kuga atia ukona mundu fiu ena indo ciake na arageria kung'ang'ana na ari agia kana ona kamwe gatiroka eka guthiaga atia guku jao na no igua uyu mwana witu riu ena baitha na twaratureki guturekia ararekia ta kwina ofa no ngimone sawa sawa pio na ni muthaka. Anyway, when I did away with Fagio or Lutor da ko we na bia cash money omenya ru twina horo wegi kure ha thukuru kure ha maundu maiganona na kirora besha itire irathi shiringi 300 itire irathi 350 itire irathi ndira hore star 710 hash we Fage star 710 hash o heo box ithathatu wa heo box ithathatu cagure box imwe riu we Fage na box iyo to ni o ina bia twi hamwe aya riu ri cucu uruta wira uri kuriu ni ni kurima ni maga we murimi riu wahandite ki waru no ni irakiheire ni ba na bebe ci sawa na mboco ci sawa koguo ni urona kemera giukite kemera ni tuoyaga rira Ngai aturanthima riu uguthaga ta bebe makonia maigana tugethaga nyingi ringi no getha 60 50 muthania makire to na guko kwao ri mundu uri ukoragwo agethete nyingi muno ni gakonia kamwe ni ndu amegunda gukundera na guko kwa muthoni kwa macani riu we urute wira ucio no gabe na thina tungikora mwana ucio gwitwo Kamau ati no gabe na thina na kurera Kamau aca ni ndina thina ona ingikena muno kwanza o thaici mungindera nguri nake ndi sawa riria tugatua gukunengera ri tondu riu ndakiri moko-ini riu kurigana mwana angikiura ri acokaga ageka atiriri mwana akoragwo moko-ini ma thirikari ikiruka tugwika ri we Kamau mwiriga ri Kamau ndi mwiriga tene tondu maumite ge kanini kaigana gatia gakiura kari na ta miaka 3 uguo miaka 3 koguo kari na ta miaka 2 na kindu no haria maikara na nyina ri ni kaumaga goko gwakwa gakanjira mamu kurie tugwika riu nyina wa cucu wa Kamau ri hari o ciana ci ha tugukirehe twarehe ri riu ndika ni ugukorwo no umenye Kamau gaku no ukamenye kagiuka no ndikamenye ni tureho all right kanini okay uguo ni gugukihana twina cucu wa Kamau cucu wa Wangui cucu wa Mwangi Mutisia Muchai all right na ningena ni twana tu muno ni Ngai witu ni awika wega we nawe mwiroreri wa Njanjo ndenda we wibange ndenda kuhurira mundu umwe thimu we urerorera twambe tuigue box number what niyo yeka yare rira gutuma thiini wa star 710 hash star 710 hash niguo ndenda uhure star 710 hash choose one box agura one box iyo riu area ina bio korobe mundu wina bia all right haya riu ri cucu wa mundu gwitwo hari na ciana nyingi na mundu ugwitwo riri wajira kara gethutha getagwo atia Boniface Mbithi ucio niwe Mbithi haya mena ucio muretha ri Mbithi no mukuru no mukuru niwe mukuru kau kari kanini Mbithi riu kau kari kanini riu ri twina aciari hena mundu hena ciana ciganona na hena mundu uyu ni araria ni araria na hena ciana hena we urare we wina umwe waria mara claim mundu wi haha mundu gwitwo ta munengera microphone
Unaitwa nani? Ronnie Godwin. Ronnie Godwin. Godwin. Aigate? Ronnie Godwin. Mwana uyu witagwo Ronnie Godwin okire kuria station iyo ena miaka igana? Okire 2016. 2016. Ena miaka igana? Ena miaka kidu. Ni kenda uguo. Ena miaka kenda. All right. Na harĩ ona andũ aigana ona mara claim mwana ũyũ na rĩu cũcũ ũguo mũroigĩte kũringana na ũrĩa rĩu tũrona rĩu ndĩrendaga ngoro yaku ĩkorwo ĩnjiganĩru na nĩkĩo njugaga mũndũ oke no ngari ngoiga mũndũ oke nĩguo ndakoige atĩ tũtinamũhe chance ona tũtagũtira tũgĩka mathabu maingĩ mwana ũrĩa wĩikarĩte harĩa na ũyũ niwe angĩkorwo mũkũrũ gũkĩra ũrĩa koguo in short ũyũ rĩu tu wa kwanyu ndagĩkorwo igana ũũ horera kana tiguo ndagĩkorwo atĩ karĩa kũringana na ũrĩa ũroiga kau rĩ karĩ kanini karĩ kanini ũyũ nĩ mũkũrũ tũgĩka mathabu rĩ ũyũ ndagĩkorwo atĩ nĩwe mũnini gũkĩra ũrĩa koguo na njĩra nguhĩ na njĩra nguhĩ ũyũ ndangĩkorwo e mwana wanyu ũguo tũgwĩka cũcũ wanyu arĩ oho na nĩ tũgũgũbangĩra no rĩu ũyũ tu wanyu koguo hau nĩ twekĩra x mũrutani we kũringana na mathabu ũgĩka rĩ nĩ ũrona mwana ũcio tarĩ we mũkũrũ gũkĩra ũcio ũyũ nĩwe mũkũrũ ũrĩa nĩwe mũnini gũkĩra ũyũ exactly koguo cũcũ kĩrĩa tũgwĩka rĩ ithuĩ chance nĩ tũgũkũhete ũhote kũ-identify ndĩrenda cũcũ ume o hanini mwĩna kana gaka gegwĩtwo no kana iria wambĩte kwamba kuma cũcũ kana gaku karĩa getagwo Kamau nĩtiguo kamũirĩtu waku Anthony Kamau oiga atĩ korire rĩ 2018 rĩu rĩ ndĩrenda ũrĩa oro hau na nĩkĩo tũgũgwĩtĩte na rĩu ũyũ tondũ araigaga mwana ũcio nĩ wao no na andũ makuga nĩwe wao no twendaga njanjo mũndũ agakorwo athiĩte aiganĩire rĩu kĩguo cũcũ kĩrĩa tũgwĩka tũgũkũhe chance wĩte kana gaku kau gegwĩtwo Kamau Anthony Kamau ũrĩa oro hau no ũrĩa oro hau ũgĩte Kamau ũkere we nĩwe cũcũ wao uge gaciarĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ndenya na mũndũ ũrĩa wathire nako acokie mwana ũcio anjĩrĩria okay nĩ ũrĩa kwenda gũkwĩra Kamau nĩ ũcoke mũciĩ no riro wĩ mwana mũnini na niĩ twĩta cũcũ wanyu ngoragwo na wagagu gũtirĩ ũndũ ndutaga ona ingĩciria ũhoro waku ndihotaga kũrĩa koguo Kamau coka mũciĩ na nĩ tũkwendete ona mũrũ wanyu kũrĩa wamũtigire akoragwo na stress kwaca kũririkana koguo Kamau nĩ tũkwendete na ũcoke mũciĩ na warĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akuire Kamau no ũcio wakuire Kamau tafadhali nĩ twakũhoya tu ũtũiguĩrĩre tha ũtũcokerie mwana witũ all right rĩu rĩ cũcũ ndĩrenda mwambe mume na mũndũ gwĩtwo atĩa getagwo atĩa Mbithi ha cũcũ ndũkiume hanini ũthiĩ mwena ũcio wambe ũringe gĩkombe kĩa ndubia tũkorwo tũkĩdeal na andũ aya all right Chalo ndĩrenda ũnengere kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo kamera ĩno cũcũ ũcio nĩ akoretwo agĩtwĩra ĩhĩ mwana ũcio ngwĩcia no excitement ya inyitaga mũndũ na kwĩrirĩria no akorwo akoiga mwana ũcio nĩ wao ũyũ tiwe mwana wao na nĩ tũrendaga oke nĩguo aiganĩre no tũgĩe na ihinda rĩa gwetha Kamau wao koguo ũcio ti wao all right ũrĩu agĩkorwo he mũndũ mwana wanyu worire 2016 na aigaga etagwo Ronnie Godwin nĩguo mau no marĩtwa ma gũkũ ũguo rĩtwa rĩa kĩasiri nĩ rĩrĩkũ okire agĩtagwo ũguo okay koguo rĩu tũtirĩ na rĩtwa rĩa kwenda kũmenya atĩ ethnicity yake kana background yake nĩkũ rĩu no augaga baba wetagwo Akole Akole na nyina Thenya
Alright. Haya gwiciria hau niho cucu gwiciria ara confuse tondu arakiuga muiritu wake agetagwo araiga njini etagwo Ndenya. Alright. Na andu ni makiuraga na aiguite ati ni hagwetwo Thenya riu agagikara agituthinagia no ni tuma understandaga nikio wona tukamurehe onoko ni turamenya hatiri tukamurehe. Anyway, in the meantime muiria thiete mwena uria we wifange hura *710# choose one box *710# choose one box niyo ina indo ciaku o riu mwanake uyu ri no ngari ati baba alikuwa anaitwa Akole. Alikuwa na ka history ni alilikana peane nani Ronnie. Yes. Sasa Po. Sasa wakati ulikuja huku ulikuwa na miaka mingapi? Ama ulikuwa class? Kwa pre-unit. Ulikuwa pre-unit. Tuna mwanake we haha, mama yake alikuwa anaitwa Ndenya, baba yake anaitwa Akole. Si ni Akole? Kuna ndugu unakumbuka ama any sibling? Nimesema Melvis. Melvis ni brother yako? Yes. Melvis? Melvis Akothe. Akothe ti mutumia. Alright. Uria Akothe ya Joe ni mutumia no wega. Please kuna ningependa tu kama umekaa hapo useme alikuwa anaenda kwa shosho yake. Okay, introduce yourself, useme wewe unaitwa nani na unakumbuka nani? Kwa mama yako useme mama yangu alikuwa anaitwa Ndenya na baba Akole. Haya, introduce yourself, uambie uko hapa Kameme unawatafuta. Naitwa Ronnie Godwin. Niko Kameme. Natafuta mama na baba. Mama anaitwa Ndenya na baba anaitwa Akole. Alright, mimi najua tutawapata. Na usijali, be strong, si ndio? Alright. Ole ile kutuka kwa ile huko. Kasarani. Ile ya Kasarani kama mnamjua Akole na Ndenya walipoteza mtoto wao ako hapa. Alright, tuko kinyi hau. Githiti gwe mundu gwitwo gwishia mathaa maitu tuko kinyia hau tondu ndona nyamu itu ni arega ino ni njuru riu kindu kiria yekaga waga gwika ati ni kuhovaniria mundu no ngari cucio no nginya tumenye to make sure ni tuona kana gake nake mundu gwitwo Runi ni tukuona andu ao murutani Ngai akurathime na gwike wega ndukanoge na inywe turuta wira wake. Thank you. Asante. God bless you so much. Tondu ni thaa 4 cia rucini Kenya East Africa.